ayugire kige no mundu akimumana moko nikingi kienda gwake njage ikumbi ria Ngai igotire kindu ritari bata gwitikia nikindu itarari na kio ikumbi Ngai niri iguru bata gwitikia nyamukire kimwe baba wi mutongu gwaku kuri indo ciothe iria giothe ndirirageria kwamukira kimwe gwa kimwe titheru baba wi mutongu gwaku kuri indo ciothe iria giothe ndirirageria kwamukira kimwe gwa kimwe ikumbi ria Ngai igotire kindu ritari bata gwitikia nikindu itarari na kio ikumbi Ngai niri iguru bata gwitikia nyamukire kimwe gwa kimwe
kenda nemwe kamahari ka mbere na kamahari ga kere. Psalms 91 verse 1 and verse 2 yugaga atiriri uria tuire ahithitwo hitho-ini wa uri iguru muno arikara kigunyini kia mwene hinya gukiuga atiri uhoro wa Jehova ati niwe irahiro riakwa ogwata giikaro giakwa kiirigire niwe Ngai wakwa uria ndihokete. Thaburi 91 kamahari ka mbere na kamahari ga kere ni Psalms 91 verse 1 na verse 2 ekauga uria tuire ahithitwo uhitho-ini wa uria wi iguru muno arikara kigunyini kia mwene hinya gukiuga atiri uhoro wa Jehova ati niwe irahiro riakwa ogwata giikaro giakwa kiirigire niwe Ngai wakwa uria ndihokete. Twihoka Ngai twakorwo tuirigeirwo tuigitwo handu hega gutire gwitigirwo na maundu mangiikara atia ona kungithongomana ona nduma ingikorwo enene atia thiini wa muturire witu tutingimakona hanini tondu ithue turi airigire. Wi muirigire wona wehoka Ngai ndi muirigire wona ndehoka Ngai na maundu maitu mothe tondu we niwe mwene hinya marikoragwo maikarite wega. Ona ta ruri wa riri arite rikara pio karigwo gwika atia wagaria gwetha mai ndirona ugacoka ukorwo tuge ni handu uratembea uguo undu kwina riua pio ugetha mai ndona mai ni mathirire ugetha ha kuhitha ndirona ugacoka ukona handu hena keruru kega ugathii ugaikara thi uguo na tugo muthenya akoragwo hana twitangaga muno tukorura tukiuragia maundu ma guikara atia mai ni mathirire tithio tuthondekaga mai mwathani ona kiruru kiu turenda tithio tuthondekaga ni mwathani mwathani thondekaga tugetanga muno takumenya ati Ngai aratura tuona twamwihoka maundu maitu ni makwagira. Yes. Natabani ya kameme kayo kamiki muthenya wa Sunday ni Sunday ya gatagati ka mweri by the way. Aya Ego muthekere tariki 17 andu amucera mena warobanji Yoko ndio kana muingiri warobanji wako ndio kana muingiri tutigothi hau. Alright, muthikiria wa kameme kayo kamiki muthenya wa Sunday thiini wa digito ya kigoco githangi kuma nginya Chicago tharega thaa mugwanja twakorwo tukinyitanira na mwana na Ngai atukinyaniria wega na thayo nie ndi mugitire o wega ni mwathani na njitagwo John wa Hianyo na ngeto DJ254 na ndi mundu mukenu muno muthi. Yes, watigara ukigo kiu nigu igukorwo ndi muoyo guo na ngahota gukinya guku na tuko tukinegena nawe tunegene piu na ke muthikiria gitwire araigo tukinegena mwino riku. Yes. Araigo inegene mwino riku. Alright, muthikiria karibu sana gitwire kiri mwino riku kuma rukinshire kwa tharega thaa mugwanja ni digitho ya kigoco ngatho cia mwanya kuri our mom Ruse wa Ngojiri ngira ko muona tutirigaine na ni atunga tuguhete. Yes, ndo murango akumagana mwena tutinauga tutinaiguo tiri mundu tuiguite tianereire Ruse wa Ngojiri karibu sana. Yes. Akwata hithite matuko maingi. Yes, atoronto kihorerwo ri tuga wona mundu ihorerwo ri twekorwo gikandai uguo witandai riu atiri ikinye ndakahora ndio ndio tugucithuthira nginya cire kinyanda cikoroke wega kahora na banye turi live rathutha waku YouTube ya John wa Hianyo tui live ukithi hariguo mutambo-ini wa YouTube search John wa Hianyo ni ugutuona hau twire ukiri mwena uriku na hano ikorwo githoma ndumiri nyingi muno kuma mwena ucio John wa Hianyo haria YouTube ugitwira ukiri mwena uriku uko wapi unatusikiza ukiwa wapi na uratwirorera ukiri mwena uriku uratwirora mutambo-ini wa YouTube. Alright, na hati ho tukiraga muthikiria gitwikiria request yake tondu hatikiri undu ungi no request urakorwo tugithaka muthenya wa muthi uria muthikiria akwenda cio ino ni ya muthikiria tukumitwarithia uria wothe ekwenda uria ukwenda muthikiria niguo twikaga muthenya wa Sunday tugoka ha tugaikara thi ugatwira tukwenda mwikio twekaguo ningwenda muhe mbeca twekaguo thakira irio borona twekaguo oguo nginya Chicago tharega thaa mugwanja ndoni wa gospel kurira hau no gitikiria ndumiriri yaku mutambo-ini wa SMS 20014 mutambo-ini wa Facebook fanpage ya Kameme Kameme FM official odoma na fanpage ya DJJ DJ254 odoma na ya John wa Hianyo na bado mundu gitoikie request ya mutambo-ini wa YouTube live request ya mutambo-ini wa YouTube tukorwo tukimuthakira. Yes, ukidiara YouTube John wa Hianyo tuambie uko wapi
no twire request ere okwenda na tokwa twekonegeria no tukiri horo ye besha na gwikira muthikiria uria akwenda ri Henry Burgo turukirigithio wega kahinda ka matuko mathiangite we kuja kihinda giki na mwini uyu ni gutuinira hatari na instrumentals waje Kristo gotana gikoyo muruga gatukiria muruga robo mwini uyu atuinire na kanwa gake tu tumeigwa keina nake muthikiria twire mundu uyu etagwo atia mwini uyu uria etagwo kana rwimbo rwitagwo atia na tuko twina ahotani atano na tuthie ndo tugongerere ahotani aya ka tugongerere besha ngiri 50 cio tukwambĩrĩria nacio 50,000 Kenya shillings abonyite na beno ya SMS muthikiria 22017 22017 oyore no kana rwĩmbore nĩroreko Tanetio na ritwa riaku wetayuta tabo nikitu tioteko ore ona kanare twetanetio na ritwa riaku wetayuta tabo nikitu tioteko ore ona kanare tabo ore ona kanare igwe mengambo kujisiwe na hau thutha kwanje ciraruma no nyende kumenya cio ndo tire rwĩmbo rwao kana rwĩrwo rwĩtagwo na bite SMS ni 22017 idare nĩtwĩka draw ya mbere tumenye mũhotani witũ wa mbere wa ciringi ngiri 10 na wothiĩ tuongerera mbeca ici by the way no twire ũyũ rĩ no kana rwĩmbo rwĩtagwo atia Alright, na bite SMS ni 22017 Oshione etagwo atia kana rwĩmbo rwĩtagwo atia twina ngiri 50 10,000 Kenya shillings kuri andu atano 22017 ndomereri tubetore shikana na mutambo-ini wa YouTube gona DJ Kings ni umwe mbere ukora gi comment ariko mwana wa Naivasha mitambo-ini muno Mr Mwangi Zakaya kwa mitamboni sana Joram Kiari kuma mwena wa Westlands asante sana Daniel Magona kedakere kule mwana wa Isich bado niko mitamboni sana thank you Ken Kiarie akauga muriega turega muno dhakirai nakare anarekeremo ndio tamuka leo hao ni anyitukia ndio tamuka leo ndio akinya Ken Kiarie adagathikerere Mwangi kubwa ona kelero wai mwana wa Rwaina mitambo-ini Nafte Dush kutoka Kajiado asante sana Mukoro Shop kwa duati wa Kanyanyaine mitambo-ini asante sana Nafte Dush odomo na gena gaido nimekuona sana kutoka mwana wa Riyadh thank you luli ndo magwati leto lina X igerere kithome katia Despax Tech ali mwana wa Rogai Rogai akauga mitambo-ini muno agetira mwero wa Betty Maina Eunice Waithera asante sana Christine kohana tia Christine ndakuona hando rajira mitambo-ini muno thank you so much Francis Maina asante sana mundu getagwo Mushogo Cyrus ndamwona wega muno ndi mwena wa Kibo niguo twira mwana wa Kibo Ngocia ni Kibo ĩrĩ ĩmwe ngwiciria wewe ikareire acha arete reberetagwo mundu etiaga niki arapita Mugai na Christopher Wanyo ikere mwana wa Dubai asante sana Lady wa Mathai mwana wa Muiga thank you Dennis Wangare
Okay, Dennis Wangari. Ari mitambo-ini. Francis, asante sana kutoka Kahawa West, Odomwe na Cyber Services, moderator huo. Ari mwana wa Githumu. Good mornings. Good morning to you too. Yes. Baada kwa ya Liz Vic, kama uka M-Pesa na Shoshbi Jimmy Jina Mso, kama mna Esther wa Jiko na wapenda tu bure. Martin Mwangi, asante sana. Odomwe na moderator Dennis Wangari. Ya kunieshokera. Milka Joki kutoka diaspora Genagaido, asante sana. Peter Wajiro akabado mitambo-ini mono. John Monene kutoka Manawana Net, asante sana. Mike Kariz kutoka Njoro na hena MC wale mitambo-ini. MC yako yagie kole umanamba. MC eta kwa MC maina. Nakauga please Jina wa hienyo. My mom Magaidie imono. Magitondo ni arahete thina. Anadia magaidie na Sunday. Eta kama Greto Wajiko, nyina wa MC Maina, sawa. Nyina wa MC Maina toka gaidie kemuno Mr. MC Maina ni akwendete muno. Ametuambia tukusalimie. Yes. A request ya kunetoka toyo thakira thutha wa kahinda gatari kurayano Kenya bekulirikanie oratu iratirire kwetukana namba ito ya SMS 22017. Oyore tagwatia kana rwiboni rwitagwatia Tawo ori ona kanare wikayota tawo mede ona mede wikayota tawo ori ona kanare wikayota tawo mede ona mede ne mawiga wikayota tawo ori ona kanare Wekayota otawo, mede ona mede. Wekayota otawo, ore ona kanare. Wekayota. Yes, Oshio etagwate kana rwiboro etagwate na baitu SMS ni 22017 22017 toko to ekandro ito ya bere dwa kahinda gatare kura tumenye muhotani ito wa bere wa 10,000 Kenya shillings 22017 DJJ. DJJ 254. Kuba nitikura iru, wendo witu tunabia
Oharenda gukaire Nandoka gusokengado Ai mama wimwega Ingisonoka ngiugara wimwega Niwe gutekerero giaku Amukire igongona riaku Ai mama wimwega Ingisonoka ngiugara wimwega Niwe gutekerero kuraya Amukire igongona riaku Kurenguka hotana Enga soka kemongona ni Oharenda gukaire Dokango rutene igongona Arende myoyo mwana waku Noga metake mongona ni Njoete moko makwa na igoro Amukire igongona riaku Ai mama wimwega Ingisonoka ngiugara wimwega Niwe gutekerero giaku Amukire igongona riaku Ai mama wimwega Ingisonoka ngiugara wimwega Niwe gutekerero kuraya Amukire igongona riaku Musharawa mehinege kuo Nanyega kenyi tuandike Kana tegire kukinene Gato ya kago dura kwa Gato dera mobeteri Dute wako na detino Oire teke oro hiro Yamari Yidetiwe modani watumire Goro ya kwege
Uyetire nĩguo ũkwĩrĩre mathayo andĩkĩtwo thĩinĩ ũkĩandĩka nĩ mũgire tiwe Ngai ine tiwe Jesu ine tiwe Roho ine tinyua tatũ marutire wĩra ũyũ. Mũndũ kwenda kwarĩria o ũcio mũthinĩkanie o ũcio thecetwo ngoro nĩ mĩario mĩũru ya andũ wĩre hinya wa gũtoria nĩ ũrĩa umaga na thĩinĩ tiga gweterera opinioni ya arata kana andũ angĩ tũtũragio nĩ kwĩyomia o hamwe na tha cia Ngai ĩno rĩngĩ kwenda mũndũ wa gũtũngorwo na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyomia ona ningĩ kwĩhinya ĩno rĩngĩ kwenda mũndũ wa gũtũngorwo na ihenya tondũ Jesũ ndeyũmirie amenya kũrĩa ciarĩtwo nĩ Maria na Juthubu na Maria kawaida era ndũwe nĩ ndungata magathiĩ koro gũtheka makerana na kagithĩti kahĩ karĩa kaburi wa mbaũ tũtũragio nĩ kwĩyomia o hamwe na tha cia Ngai ĩno rĩngĩ kwenda mũndũ wa gũtũngorwo na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyomia ona ningĩ kwĩhinya ĩno rĩngĩ kwenda mũndũ wa gũtũngorwo na ihenya. Yesu akimwĩtara ũguo rĩu ng'ondu-inĩ ciothe ici nĩ njamba cia Ngai tũtũragio nĩ kwĩyomia o hamwe na tha cia Ngai ĩno rĩngĩ kwenda mũndũ wa gũtũngorwo na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyomia ona ningĩ kwĩhinya ĩno rĩngĩ kwenda mũndũ wa gũtũngorwo na ihenya. Makinyane ma reggae twarekia na kwĩyomia oh yes kwĩyomia na twandia thiarĩ twekĩrwo rwĩmbo wa Mũigai wa Njoroge rwĩragwo ndũmĩra kĩndũ tondũ maũndũ makwa marĩa marũgamĩte yes rũu nĩguo tũthakĩra yes na vitabania kameme kayo kamegithini wa ndigithina kigosho nyegetwo John wa Hianyo na ngeto DJ 254 na gatho cia munyo no korosha ngurite mitabo ya kameme muthenyo wa Sunday na ikona kwenda gutuona haria tura rugarugira haria tura dance ni mutabo-ini wa YouTube haria gutura torota haria turorete good morning ya kanyita bironeka ha kona ini hena gatuma wedoroneka no ngie tukige 1 meter distance 1.5 meters lakini hata hivyo nigutuona mutabo-ini wa YouTube unathi haria John wa Hianyo hena button ikoro yandikitwo subscribe ni kuga no yandikithia yeri we member wandigo oh yes ani ale YouTube usearch John wa Hianyo modole button yandikitwo subscribe nigetha aria twathie live tari wakorwo gituona na gakengere akorwo hau no ndikana ngengere huragwo thukuru yakwa nyi hana atia ya Fredi no twani na Fredi na kuinuka
Ya Fred itihanaine itihana-inĩ ya Fred yarĩ rimu ya ngari. Ĩno ya kũinũka rĩu ya kũhũrwo nĩguo mũinũke yarĩ ĩno ya kiri niĩ ĩyo ndamĩonera secondary. secondary. Nĩ ũkuona ĩno ĩhana gakombe gwa cũrũ kainamanĩtio gatarĩ na mũcũrĩ gacoka gekĩrwo mũting'o wĩ mũraihu na thĩ. Ĩyo nĩyo ũrauga ĩno ya kirikiri. Ĩyo nĩ ndamĩonera secondary. Itũ nĩ kĩrimũ kĩarĩho kĩa ngari. Ngari iria ciarĩ cia tene. Rimu ya rori. Na rĩu thĩna wa gwitũ rĩ, ndiũkanĩthĩra kana nĩ twatukanagĩrwo rĩmwe tondũ kaingĩ nĩ wakoraga harĩa thukuru ĩrĩ rĩ nĩ hakuhĩ na center ya macani. Center ya macani rĩ nĩ gwakoragwo na ngengere o ta ĩyo, kĩrimũ gĩcurĩtio handũ, mũgacoka mũgetha rũhiũ tũretaga rũciri na kĩrũhiũ gĩkũrũ gĩtangĩruta wĩra no ũngĩkĩria ũkĩnora gĩtingĩnoreka ndũkĩmenya na mbere na thutha tũrorire marima harĩa marĩ ma mũnyito. Rĩu mũhũri wa ngengere nĩethagwo mũndũ arĩ na mwĩrĩ yani, nĩgetha tondũ nĩ kũrumia nĩ kũmĩgũtha ĩiguĩke wega. Rĩu rĩ njoke ha center ya macani. Center ya macani gwakoragwo na ngengere akanginyĩrwo nĩ itũire. Rĩu nĩ watukanagĩrwo tondũ rori yakinya ya macani rĩ arĩ nĩ mahũragĩrwo ngengere moke nĩ tondũ kĩrori nĩ gĩoka nĩgetha mendie macani. Rĩu nĩ ngĩahũrirwo thaa 5:30 rori nĩ yoka wĩcirie nĩ ranji. Umĩtengerete akora mwarimũ nja nĩkĩ ndathi ranji ĩyo ti ya gũkũ nĩ ya center ya macani. Ũkũmenya ũgũcokia wĩ mũhũtu ũgacokia na rũthatu. Na uma na wetereri mũno wa gũthiĩ kũrĩa. Ĩyo nĩyo ndakoraga, ĩyo nĩyo ndoĩ ngengere ya kĩrĩa ya thukuru. Ĩno ĩngĩ ndamĩonera secondary. Nĩgũkorwo ngĩkũhũrĩra ĩngĩ haha kahinda gatarĩ kũraya. Ngengere. Nĩtwathiaria ngũkũhũrĩra. Ũhũre ithaa rĩa ranji. Ithaa rĩa ranji tũkiumĩra. Rĩu nĩ wahũra ngengere mũndũ nĩ ahũtaga. Tuma harĩa ha ngengere. Ndagĩka 10. Wanawathia mtambo-inĩ wa YouTube John Waiyanya nĩ gũtuona ũkĩhihinya subscribe gĩkĩ gĩthũngũma gĩokire nao subscribe na ũkorwo ũkĩhihinya gakengere karĩ hau nĩgetha twagĩthiĩ live ndagĩka tena wakorwo ũkĩmenya twĩ live. Ona DJJ 254. Oh yes. Ona ĩrĩ o kũu. Oh yes. Ngĩthiĩ hau no ũhihinye. Na ndĩrakuonete nĩndĩrakuonete. He mũthenya ndĩrarĩ kuo. Ngĩthiĩ nĩ kuona miti ciakwa ciothe na tũkoretwo tũgĩka gũkũ. Rĩu thĩinĩ ndakuoya guoko ndũranjoyagĩra. Rĩu niĩ ndĩroyagĩra thimũ. We ũroyagĩra thimũ. Rĩu ndiakuonaga. Niĩ ndoera thimũ nayo ũkoera thimũ. Rĩu thimũ nĩyo ĩtaratwĩraga. Nĩtũonekana mũthikĩria tuoera guoko nĩtũkũmuona. Nĩratũona? Ũgoka nĩtũramuona. Nĩratũona. Martin Karugaruga nĩratũona. Mena Sami Wainaina. Arĩ mwena wa Karanji. Asante sana Nancy. Kuma mwena wa Netherlands. Nancy, rĩu rĩngĩ rĩtamũkagwo atĩa? Scat. Wakĩtithikati. SCHUT. Anescut. SCHUT rĩrĩ. SCHUT. Arĩ mwena wa Netherlands. Rĩrĩ. Tumete Tumete thikati. Okay, Nancy. Ogo wetu anaiji. Edu Kinara, ali mwana wa Zima, ali mitambo-inĩ. Peter kama mitambo-inĩ wa YouTube, asante sana kutoka mwana wa West. Sofia Kimani, akauga Mũrĩega wa Hienyo na J. Tũrĩega mũno. Romwar wa Kiengei, ndi mwana wa Westlands. Eunice Waithera aroria Dave Sakati kũrĩa rĩ. Dave Sakati thi harĩa YouTube ũcokerie Eunice Waithera mwĩre kũrĩa rĩ. Lenis James, Lusege Shohe kutoka mwana wa Kasarani niko mitamboni sana. My dad akiwa Gaiko Yonyeri ya Gaideke. Mbele wa home asante sana mwana wa Bahrain. Okay, letamuka kwa mwana kwa udauga. Berlin. Kwa ashati Berlin. Ba hena na mwisho. Bahrain. Okay, Bahrain. Okay, reke tutigane na marĩtwa matarĩ ma gwitũ. Twahota kũhũthĩra mathaa matarĩ marakinya. Kana arĩa andĩkĩte arandĩka na Gĩkũyũ tũhote gũtamũka. Arĩtĩra Sami Rongo ndũkanjĩre harĩa ũrandigĩte ira. Suzeline Mũturia nĩ mĩtambo-inĩ nĩ mwena wa Embu. Na Francis Maino nake nĩ mĩtambo-inĩ. Asante sana. No ngĩndona nĩ mũndũ gwĩtwo Wero Paul arĩ mwena wa Nyeri County. Ishmael Mome akuma mwena wa Gĩtengera. Marĩtwa nĩ mathaka. Ishmael Mome
Aya, thank you. Charles, kuna mwana wanyege, mwana wanyere, rumwe rwa ciana ciakwa. Aromo the kege, tege nyari rubora kwa ciana ciakwa. Ciana ciakwa. My kids. My children. No ka kuga tagati-inĩ gamu. Okay, sawa. Tokana wewe na siku hiyo. Muturi Eric na Moses, asante sana. Thank you. Mbona tiara Betty Bayo? The Sparks Attack. Ati ora mundu Betty Bayo. Na hero gotu wathakire muthenya wa Sunday. Ndiro tindikite muno ndiro thakite kimia kiu. Hwaini hakuya hwaini. Areto Lane Masharia. Okay, dio kana ngoreta mukago. Lane Masharia. LYENE niguo. Lane Masharia. Ni katolete. Okay, tutamuka kuligana kiria mundu oi. Koguo turutwarani Lane toto yo. Kuligana kuria mundu aumete. Exactly. Yes, tumuite Lane Masharia. No tuthakira i. Riu no ngia turuhutie. Yes. Rwimbo rweru. Wethe ni album yake ya mbere. Rwimbo rwa mbere album ya mbere. Rwimbo rwake rwa mbere. Oh, nice. Na ni rwimbo ruthaka muno. Oh, yes. Na ni rwimbo rwa guthii haraya. Oh, yes. Yes. Lane Masharia, well done and keep it up. Alright, waka moira gondikanetie becede na cia kuhaha muthikiria waka menya megumenyithia ati riu turakorwo tugiikara mucii tara muthikiria turorera ali mucii na rikando cia mwanya muno korwo itikite wikara mucii ikorwo to nginya umagare no ikara no nginya umagare tondu ragithie wira i no aikorwo to nginya ukorwo kiumagara ndukamake tondu gathetia people dire rakwira we ikara ro hau mucii huruka haria mucii na gathetia people dire iragukora o hau ri gitumi ni kirego gathetia no ndageri ona hanini ngabata guthii haria ugo ha thimu yakwa rio o downloadaga applications wana download a PD app kana application ya PD wakorokia tagoba ngatheti yaku ya o muthenya ona ira no mione ya kineketu kuno korokia miona wana download PD application mitabani ya kamne kayo kamwige na tugukuretia atiriri wona wathikiriria wega ri ha hena muini ndenda twe uria etagwo kana rwimbo uria rwetagwo ngetha tukunengere besha na nakorwo ikiria awiki aja gukwetukira 22017 uyo uri no Otawo ori ona kanare wigayuta otawo mede ona mede wigayuta otawo ori ona kanare wigayuta otawo mede ona mede ne mawigayuta otawo ori ona kanare wegayota otawo mede ona mede wegayota otawo ore ona kana. Oh yes. Kifugo kiria kingenagia muno thiini wa rwimbo ruri ni giki waliaku wegayota otawo nikio tote ko ore ona kanare twetanetio nari twariaku wegayota otawo nikio tote ko ore ona kanare wegayota otawo ore ona kanare wegayota otawo oh yes. Tene ucio uria etagwo kana rwimbo rwitagwo atia namba itu SMS ni 22017 na thutha wa mohoro tuko twika draw itu ya mbere ya ciringi 10,000 Kenya shillings wana matwira ucio uria etagwo kana rwimbo rwitagwo atia namba itu SMS 22017 hiyo ndo nambari yetu ya SMS utwire ucio ri etagwo atia kana rwimbo rwitagwo atia na tuko tugicokerera na ndomiriri yaku Olikane tu live mutambo-ini wa YouTube no shirona hau gora shomoka mwena uyu orone hari uguo ya TV ko kanini koka ndironeka na hena waya mbere yaku ucio uracuntheria hau kona-ini na yego twamira mohoro ndukeithanie neguo nimaguona tu live mutambo-ini wa YouTube John Wahienyo ainye subscribe naga kengere ke hau nitugucokereria thutha wa mohoro maya ma thaa ithano ciandite wega thaa ithano mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi
ukimenyithio ni Vital Animal Health. Hihi ng'ombe ciaku nĩ igũmĩirwo nĩ mũrimũ wa foot and mouth. Mũrimũ wa foot and mouth ũgitagĩrwo na kũheo njanjo ĩrĩa ya bata mũno na ĩheagwo nĩ ndagĩtarĩ wa mahiũ. Ng'ombe cianyitwo nĩ mũrimũ ũyũ ihiaga ironda kanua iria citũmaga ng'ombe kwaga kũrĩa nĩ ũndũ wa ruo na gũcũngĩrĩra ikuũ kumana na ng'aragu. Gũteithĩrĩria mahiũ ng'ombe Dairy Meal theri ĩtarĩ na mahuti na gũtũma nda yao ya mbere kũgĩa na acidi nyingĩ. Njĩra hũthũ mũno ya gũtũma ng'ombe ciĩtirie ng'aragu ĩyo cihe Vital Alpha, mahuti ma gĩkĩro kĩa igũrũ ma Lucerne pellets. Tukania kilo 1 ya pellets cia Vital Alpha na maĩ rita 4 na nuthu kilo ya molasses. Mũtukanio ũyũ ũthondekaga gĩcũrũ kĩega kĩrĩa ng'ombe ihotaga kũrĩa ikagĩa na irio cia bata cia gũteithia nda ya mbere kũruta wĩra wega. Ng'ombe igĩcũna mũtukanio ũyũ nĩ cianjagia kũhe hatarĩ gũteithĩrĩrio. He ng'ombe ciaku pellets cia Lucerne ya Vital Alpha cigĩe na hinya wa gũciteithia kũhũrana na mũrimũ wa foot and mouth. Ũhoro makĩria andĩka kiugo Vital ũtũme kũrĩ 20788 hatarĩ marĩhi. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ ũkĩreherwo nĩ M-Cop Cash kuma Cooperative Bank. Ithuĩ ona kaingĩ tũtiendaga atĩ gũtuĩke atĩ nĩ misaada ithuĩ na twaheo. Korwo ithuĩ no tũteithio na barabara. Ona akorwo no wewe mũthuri-rĩ no twarĩra mũtimia mũritũ handũ ta haha. Security ĩno ya Njoro haha Kaburiti he. Rĩu twetereire tuone kana indo ta mũtu nĩ ũkũgwa, indo cia nduka icio ingĩgwa mũtũrĩre nĩtũkuga nĩ wahũtha. Hatujawahi kuona akitetea mambo ya Narok. Sisi tulistukia tu anatafuta kiti. Oma wege Ojuria tauni-inĩ ya Murang'a gũkaya kuongerereka gwa ciĩko cia ũici mathaa-inĩ ma curfew na ahunjia matiganĩte gũthiĩ na mbere kũhoya thirikari gwĩtĩkĩria kũhingũrwo kwa nyũmba cia ihoero. Nĩ mohoro ma thaa 5 kuma Kameme, njĩtagwo Njogu wa Shida. Onjoria tauni-inĩ ya Murang'a nĩ makaĩte kuongerereka gwa ciĩko cia ũici mathaa-inĩ ma curfew, ũndũ ũrĩa ningĩ makuruhanĩtie na wagi wa matawa ma barabara ta ũrĩa mwandĩki witũ George Kimani aratarĩria. Nĩndagia nyama ho ndakora matiĩte kũgũri mahingũrĩte kũgũri yakwa makamerekania hau thĩ ndutanie magakua ratiri na thimũ ratiri ta 12,000 mabika ya nyama asa nyama gũtiuma mambia gũthũkia mbaru macoka matua kũgũri maingĩra magia kũra kwa neighbor matua makua indo cia nduthi spare parts cia nduthi. Nĩ mũhũri biacara taũni-inĩ ya Murang'a mwena wa Sawa agĩtarĩria ekinaĩ kũhithũkĩra nduka ciao mathaa-inĩ ma ũtukũ na gũtua mĩrango na gũcoka gwĩthara na indo itiganĩte. Marĩtwa makwa njĩtagwo Njeri na nyendagia ngasi haha Menyeki Road. Atũrona harĩ magathĩ marengire namo mũrango nĩgetha maikie guoko mahingũre na master key. Nĩgĩte kũiya chemist ĩrĩa makaiya chemist makaiya ndawa makaiya mbeca ndawa cia kũnyua cia arwaru na rĩu onjoria aya magakuruhania ũici ũcio na wagi wa thitima cia barabara-inĩ mwena ũcio. Na nĩtũkoretwo twĩna challenge ĩmwe tondũ waganu ũrĩa wĩkuo wa kũiya-rĩ korwo street light ici nĩ ciakanaga-rĩ nĩtũngĩrĩ na security cina kĩndũ ta mweri mũgima kuma rĩrĩa ciahorire. Ũguo tũrahoya korwo gavana witũ nĩwe tũrĩhagĩra thitima ici atũcokerie thitima tũthuage mawĩra maitũ me safe. Na nĩguo gũtarĩ na wĩra nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ wĩkuo, koguo rĩ mũinũka hwaĩ-inĩ mwahinga ithaa rĩa curfew andũ nao magoka makarara makĩmũiya. Koguo ithuĩ tũrahoya atũcokerie thitima ici cia street. Na no ũkĩrire maabithaa a borithi akiuga atĩ matirathingatithia ũgitĩri mahinda-inĩ maya kwĩna curfew. Borithi nao ũtukũ nĩ matũrangĩrĩra indo tondũ nĩ twĩkĩrĩirwo curfew nao moke ũtukũ matũrorere gũkũ nja. Koguo rĩ nĩ matũrorere mawĩra maitũ tũtigae gũthiaga nyũmba thaa ĩmwe tũgakorwo nyũmba nao borithi nĩo marĩ gũkũ nja na tũkarara tũkĩiywo mabiacara-inĩ maitũ. Koguo nĩ tũrahoya na borithi mahũrage patrol gũkũ ũtukũ wega tondũ korwo nĩ marahũra patrol wega tũtingĩraiywo. Harĩ tũnjĩtagwo Irũngũ tondũ icio ũrĩa wĩ haha nĩ ũkĩrĩte kabi gĩthirio rĩmwe tondũ rĩrĩ twagĩtinda rĩrĩ tũkĩhingĩrwo wĩra ithuĩ twathiĩ manyũmba aici nao nĩ kũiya maraiya tũkiuga kwĩna security. Na ũkĩnyamũkĩra gũkũ mũno kũhĩtũkĩra 101.0 FM rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani. Atungatĩri a ciũngano cia ndini itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mahoete thirikari ĩtĩkĩrie kũhingũrwo kwa nyũmba cia ihoero makiuga nĩ meharĩirie kũrũmĩrĩra na gũtĩĩa mĩtaratara yothe ĩrĩa ĩngĩtuĩka ya kũgathĩkwo ta ũrĩa mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Morgan wa Gacara aratarĩria.
Atongorio nĩ mũtungatĩri Paul Gacoka wa kĩũngano gĩa Prayers Paris Evangelistic Ministry. Atungatĩri aya arĩa mararagia marĩ itũũra-inĩ rĩa Gĩthũrai 45 nĩ mahoete thirikari ĩtĩkĩrie kũhingũrwo kwa makanitha, makiuga atĩ nĩ meharĩrĩirie gũteana kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩngĩtuĩka ya kũgathĩka harĩ gũtigĩrĩra arũmĩrĩri ao matirĩ ũgwati-inĩ o wothe wa kũgwatwo kana kũgwatania mũrimũ wa corona. Nĩ twathirwo ithuĩ atongoria makanitha tũhinge makanitha na nĩma nĩ twahingire tondũ nĩ tũtĩĩte watho, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda kũhoya thirikari na gĩtĩo kĩnene mũno ĩtĩkĩre kũhingũra makanitha through mĩtaratara ĩrĩa ĩkũiga ĩgiĩ kũhingũra makanitha nĩgetha andũ a Ngai mathiĩ na mbere na gũtungatĩrwo kĩmeciria ona gwatakĩrwo. Kama jinsi ambavyo milango zile zingine zimefunguliwa za hoteli, ndege zinaendelea kufunguliwa na kwingine kote kunaendelea kufunguliwa, kwa hivyo milango ya kanisa iweze kufunguliwa. Oro-inĩ rĩu atungatĩri aya nĩ marauga atĩ kuma rĩrĩa kanitha ciahingirwo andũ aingĩ nĩ makoretwo magũmĩirwo nĩ moritũ kĩhĩri ma mũtũrĩre thutha wa kwaga ũtungata wa kĩroho kuma kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Tũtungatagĩra andũ arĩa mena mathĩna ma mĩthemba yothe in counseling, in doing all maũndũ marĩa mangĩ mothe, na amwe ao nĩ mathĩna marĩa marĩ kuo nĩ ũndũ wa kũbutwo wĩra na kwaga counseling, amwe ao magathiĩ nginya makahata ta mathũkĩte, arĩa angĩ makeita. Watu wako katika maisha ya depression, watu wako katika maisha ambayo ya hali tete wasipokuwa na mtu ambaye anaweza kuwatia moyo. Ritana rĩa athĩnjĩri Ngai aya rĩũkĩte rĩrĩ thirikari ĩthiĩte oro na mbere kũnyitia makĩria mĩtaratara yayo ya kũhũra njeki mbara ya kũng'ethanĩra na kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa corona bũrũri-inĩ. Uma itherero rĩa gacagi ka Ndutu kinyagia rũgũrũ rwa Mĩago, ũguo nĩguo kaunti ya Nairobi ĩrerimũtha, no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Tugithie riboti-inĩ ĩngĩ nĩ atĩ aikari a matũũra ma Kĩng'ong'o na Kangemi kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ marahoya thirikari ĩmakĩre werũ ndaraca ĩrĩa ĩnyitithanĩtie matũũra macio merĩ, makiuga nĩ ĩtuĩkĩte ũgwati kũrĩ mĩtũũrĩre yao, ta ũrĩa mwandĩki witũ Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a aratarĩria. Nĩ mũiyũro wa maĩ thĩinĩ wa rũĩ rwa Chania rũrĩa rũkĩrĩire matũũra ma Kangemi na Kĩng'ong'o kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Kuona aikari a matũũra maya makoretwo ihinda iritũ rĩa gũkĩrania rũĩ rũrũ nĩ amu ndaraca ĩrĩa matũmagĩra maugĩte nĩ ũgwati mũnene kũrĩ o ũkĩmĩringithania ũrĩa ĩhana na maĩ marĩa maratherera rũĩ-inĩ rũu. Njĩtagwo Rose Gathithia na ndĩ mũikari wa Kangemi. Haha tũrĩ nĩ rũĩ-inĩ rwa Chania na harĩ na mũcuma ũrĩa ũkĩragĩrwo nĩ andũ. Haikaikaraga hanini hakagwo mũndũ, ona nĩ hagwaga nginya andũ erĩ rita rĩmwe, ona harĩ hĩndĩ wiki ĩgwaga andũ atatũ. Rĩu mĩcuma ĩno nĩ ĩtete mĩoyo ya ciana nyingĩ mũno nginya ũndũ tũrigagwo tũngĩteithĩka atĩa. Oho mũingĩ ũyũ no ũtarĩrie kuuga ona rĩrĩa makũgerera igũrũ wa ndaraca ĩno nĩ makoragwo na magĩtigĩra gũtindirũka makĩria rĩrĩa marakĩria magetha mao. Ndaraca ĩrĩa ĩrĩ gũkũ ĩmwe ĩrĩ Wĩtemere, ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩ na haha kĩanda ya gũthiĩ Kĩmu. Rĩu nĩgetha andũ manyihie njĩra makĩragĩra cuma-inĩ ici, na no nginya mũndũ akĩre na maita maingĩ gũkoragwo gũkiura, especially rĩrĩa marathiĩ kũrĩmia kahũa ka mahinda maya ma mbura na mahinda maingĩ marĩa tutuaga kahũa ka rĩrĩa mũndũ arenda gũthiĩ nginya kũhũra kĩbarũa mũrĩmo ũrĩa mũndũ athiaga o 50-50 ahĩtũke kana acoke na thutha. Rĩu marenda maitũ rĩ onamo no tũgagĩra ihinda iritũ tondũ ĩno nĩ cuma ti ndaraca. Ikaya rĩao rĩu marĩrekeire kũrĩ honge iria ciramataga ndaraca ta ici kũmahatũra ũgwati-inĩ ũyũ, oro hamwe na atongoria ao harĩ gũkinyanĩria ciĩranĩro iria merĩire mũingĩ wa matũũra maya. Ngĩgũteng'ũrĩra na ngĩkũihũrĩra mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Rĩrĩ ũmũthĩ nĩ mũthĩ wa kĩmabũrũri wa ndigiri ũteithio wa nyamũ ĩno harĩ mũrĩmi ũthiĩte na mbere kuongerereka, kũrĩa arĩmi mwena wa Strawberry mwena wa Njoro makoretwo makĩhũthĩra kĩoro kĩayo ta thumu wa ũrĩmi, ta ũrĩa Wang'ombe wa Maina aratũtirigĩra. Ĩkaine na ũkui wa mĩrigo makĩria kũrĩa gũtarĩ barabara njega, mũrĩmi akĩmĩhũthĩra na njĩra nene harĩ mĩhang'o ya ũkui ya oro mũthenya. No itũũra-inĩ rĩa Strawberry gĩcigo mbunge kĩa Njoro, arĩmi mwena ũyũ maronekana kũhithũria ũteithio makĩria wa ndigiri, kũrĩa rĩu marahũthĩra kĩoro kĩayo ta mborera. Ndũng'ũ wa Mũciri nĩ mũrĩmi na mũrĩithia wa ndigiri, kũrĩa aratũtarĩria ũrĩa mborera ĩno ĩharagĩrĩrio. Nĩ wakĩre bunda yaku harĩa ĩrĩkomaga, harĩa yamĩa thumu ũcio ĩkaũrangĩrĩria kahana tarĩ
hothe wona yathi wiki imwe wiki igiriri thumu cio kahato ukoyo ri wi thumu muhaririku ugatorwo mugunda. Ni Mborera arauga akoretwo akimihũthĩra harĩ uhandi wa mĩmera itiganĩte na ĩrĩa kũringana nake ikoretwo na umithio munene. Tondu thumu wa bunda ni ukoragwo na nitrogen ya kira iguru muno gukira na thumu wa ng'ombe kana wa mbũri. Akorwo ni waru rĩrĩa ndĩrahanda ndĩwĩtaga kũu mĩtaro-inĩ thĩinĩ ngathindeketie waru ngathika tondu thumu wa bunda ndũrĩ kĩndũ o affectaga thĩinĩ wa mbegu. Na kuona kĩoro kĩa ndigiri kĩanakorwo gĩkĩrĩkana gũkorwo kĩrĩ ũgwati harĩ mwĩrĩ wa mũndũ, Ndung'u arauga ici nĩ ng'ano hĩtũke nĩ mahinda. Tondu korwo bunda nĩ ĩrĩ thumu rĩ ĩngĩambĩte kũroga Jesũ rĩrĩa yamũkuĩte. Kũrĩ Ndung'u ĩno nĩ nyamũ ya bata na ĩrĩa kũrĩ we gũtirĩ kĩndũ atangĩmĩhe. Naĩ ndithituka ngamĩgũrĩra rĩngĩ nginya indathi ngamĩhe nĩ kũmĩenda nĩ kuuga ngoro yakwa ĩ njega. Seriously nĩguo na tarĩu ona ingĩtonya haha nyũmba nĩ ngũruta kĩnũthu kĩa Miss Jam ndĩmĩgũrĩire ngamĩigĩra na gacumbĩ keho gecama mũno ona we ngwĩgaciona gecama. Nĩ kumana na ũteithio ũyũ no ũngĩ mũingĩ wa ndigiri kũrĩ mũtũrĩre wake, mũthĩ wa ndigiri ũrĩ wa bata kũrĩ bamĩrĩ yake na ndigiri yake rĩu akĩũria thirikari kũgitĩra ndigiri kumana na ũgwati wa kũhuka. Mũthenya ũyũ wa bunda nĩ thigũkũ yakwa ta ũrĩa niĩ ngoragwo ngĩcerekea thigũkũ ya Christmas. Tarĩu ngwĩciria nĩ wona tũgũthiĩte nayo mũgũnda ithuĩ umĩrie mahuti mũthenya ũcio wa Donkey Day ona wĩhurũke. Ngĩribotera Kameme Kayũka Mũingĩ kuma itũra rĩa Strawberry gũkũ nĩ gĩcigo mbunge kĩa Njoro kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina. Nĩ mũthia mohoro ma thaa ithano mohoro mangĩ na ikĩgera thaa mũgwanja njĩtagwo Njogu wa Wachira. Ma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũka Mũingĩ. Wareherwo nĩ M-Cop Cash. M-Cop Cash nĩ ũtungata wa thimũ kuma Cooperative Bank. Wĩna M-Cop Cash ndũrabatara gũthiĩ bengi kana ATM nĩ kũruta mbeca nĩguo ũhingie maũndũ. Wĩna M-Cop Cash no ũrore balance yaku hatarĩ marĩhi, no ũgũre tokens, airtime, no ũrĩhe marĩhi ma thitima, maĩ na mangĩ maingĩ. Oho no ũtũme mbeca nginyagia ciringi 999 kũrĩ akaunti ĩngĩ o yothe. Wĩna M-Cop Cash nĩ ũtũmagĩrwo SMS mbeca ciaingĩra akaunti-inĩ yaku, nĩ ũheagwo statement na mangĩ maingĩ. Ndũgathumbũke rĩngĩ, hũra *667# o rĩu kana download app ya M-Cop Cash kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. Angĩkorwo ndwĩyandĩkithĩtie ingĩra onlinebanking.coop.bank.co.ke wĩyandĩkithie. Tũmĩra M-Cop Cash ũmũthĩ, hũra *667#. Cooperative Bank, we are you. Irĩma-inĩ karĩera nako kwagĩra ta wĩrorere ũthaka wa mũtambũrũko wa macani nĩ ithua cio Kangema, Gĩtũgũ, Kanyenyainĩ, Kĩbutha, Gĩthĩga, Kahingaĩ, Tuthũ, Kĩrũrĩ, Karurumo, Wanjerere, Kĩhoya, kũrĩ Bonathi kana gũtarĩ maroiga mũtambo no Kameme Kayũka Mũingĩ. O mũthenya wa Sunday ikĩhanda thaa 4 kĩroko nĩ kũiga mothe thĩ kuoya moko igũrũ na gũthathanya wathĩ. Mũcemanio na njorua igĩrĩ cia Kameme FM, John Wahiano na DJ J thĩinĩ wa Ndigithũ ya Kĩgoco. Ndigithũ ya Kĩgoco nĩ rwĩmbo tu, hapa hakuna mchezo, nĩ rwĩmbo tu. Ndigithũ ya Kĩgoco o Jumapili ciehanda-inĩ mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka. Mambo si kawaida. Coronavirus bila shaka imeathiri pakubwa maisha yetu. Kwa kweli hili janga si la Kenya tu, the whole world has been affected. Ila sisi kama Pwani Oil hatujafa moyo, tuna matumaini kuwa itakuwa sawa. If we don't panic, tutulie huku tukitahadhari. Itakuwa sawa, ijapokuwa hatutatangamana na wapendwa wetu kwa muda, itakuwa sawa because wakati utafika na tutaweza kutembeleana tena. But for now, tutapambana na hii hali kwa pamoja. Together, by being vigilant, kwa kunawa mikono vizuri ukitumia sabuni na running water kwa angalau 20 seconds, kwa kubaki nyumbani na kuzingatia all the government directives. Stay safe. Itakuwa sawa. Safaricom rĩu nĩ mahũthĩtie gũtũma mbeca nja ya bũrũri. Rĩu no ũgũre spares, ũgũre ndawa kana ũndũ o wothe nja ya bũrũri ũgĩtũmĩra M-Pesa Western Union. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ M-Pesa Western Union nĩ oho-inĩ tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ.
Thikũ ici to nginya ũtinde ũgĩthiĩ bengi kana ATM inĩ atĩ nĩgetha ũrute mbeca. Thikũ ici maũndũ nĩ mahũthĩtio mũno nĩ M-Cop Cash. M-Cop Cash nĩ ũtungata wa thimũ kuma Cooperative Bank ũrĩa ũrakũhotithia kũrora balance yaku hatarĩ marĩhi. Wĩna M-Cop Cash no ũhote kũgũra tokens, airtime, no ũrĩhe marĩhi ta ma thitima, maĩ, hihi wenda kũrĩhĩra ciana karabiceni kũu mũciĩ no ũrĩhe DSTV, StarTimes, Zuku, kana no ũkĩrĩhe Safaricom postpaid na mangĩ maingĩ. Oho wĩna M-Cop Cash no ũtũme mbeca nginyagia ciringi 999 kũrĩ akaunti ĩngĩ o yothe ya bengi. Na wĩna M-Cop Cash nĩ ũtũmagĩrwo SMS mbeca ciaingĩra akaunti-inĩ yaku, nĩ makũheaga statement, no ũhote kũ-block ATM yaku ĩngĩũra na mangĩ maingĩ. Ndũgathumbũke. Mahinda-inĩ maya tũramenyithio ti wega kũnyita mbeca na moko. Hũra *667# wambĩrĩrie gũtũmĩra M-Cop Cash kana download app ya M-Cop Cash kuma Play Store kana Apple Store ya thimũ yaku. Ndũgathumbũke rĩngĩ. Hũra *667#. Angĩkorwo ndwĩyandĩkithĩtie wĩyandĩkithie ũmũthĩ. Ingĩra onlinebanking.coopbank.co.ke wĩyandĩkithie. Kuma ũmũthĩ tũmĩra M-Cop Cash. Hũra *667#. Cooperative Bank, we are you. Kuma rĩrĩa homa ya corona yaingĩrire Kenya nĩ kũrĩ makinya matacũkĩtio ma gũteithĩrĩria kũhũrana na mũrimũ ũyũ ndũgathereme. Kamĩtĩ ya National Emergency Response manyitanĩire na Ministry ya Health na thirikari cia county nĩ moire ikinya rĩa kũhuhĩra ndawa ya kũhũrana na COVID-19 barabara-inĩ na kũndũ guothe kwa mũingĩ mathaa-inĩ ma curfew. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩgĩkĩra watho atĩ mũndũ wothe ũraingĩra Kenya kuma nja ya bũrũri no nginya ehingĩre thikũ iria kwĩrwo. Ministry ĩkĩongerera ũhoti wa ũrigitani wa thibitarĩ cia private na cia mũingĩ nĩgetha ikahota gũteithia arwaru matanatwarwo keheri-inĩ. Thirikari ĩgĩtigĩrĩra ĩna ũhoti mũiganu wa kũrora arĩa marerĩkana nĩ macamanĩtie na arwaru a coronavirus na makĩria. Ministry ya Health nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũmenyithia o hĩndĩ ndeto ciayumĩria ciĩgiĩ COVID-19 na oho gũtara andũ kũhĩtũkĩra nyũmba cia mohoro. Together we shall conquer COVID-19. Ririkana kũrũmĩrĩra mawatho ma Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ tũnine gũtherema kwa mũrimũ ũyũ. County Assembly ya Kiambu nĩ ĩreta mũingĩ wothe wa Kiambu ũrehe mendekithia mao ihinda rĩrĩ rĩa budget estimate cia mwaka wa 2020 na 2021 o nĩ kũringana na watho wa gatiba ũrĩa ũbataraga County Assembly cirute wĩra na waragania na ũigĩrĩrĩku. Nĩ ũndũ ũcio nĩ maramenyithia mũingĩ kũrehe mendekithia mao ihinda rĩrĩ rĩa budget estimates. No ũtũme mendekithia maku kũrĩ Clerk, County Assembly Kiambu, PO Box 1492 code 00900 Kiambu, kana ũrehe ofici-inĩ ya Clerk, Assembly Buildings Kiambu, kana ũtũme email kuri info@kiambuassembly.go.ke na ikinya mbere ya tariki 29 thaa 11 mweri ũyũ. Kopi ĩno ya budget estimate no mĩamũkĩre kuma ofici ya Clerk, County Assembly Kiambu, kana download kuma www.kiambuassembly.go.ke. Thikũ ici maũndũ nĩ mahũthire. Ndũrabatara gũbanga thabarĩ atĩ nĩguo ũkagũra indo. Rĩu no wĩtie kĩrĩa gĩothe ũrenda ũreherwo harĩ ũrĩ kũhĩtũkĩra Kopia. Kopia makoragwo na indo ciothe o ta supermarket. Wenda mĩtu, mĩcere, maguta, thani, iraĩ, thermos cia cai, hot pots, yani mena kila kitu. Nĩ njũĩ ũrorio ũngĩgũra atĩa kũhĩtũkĩra Kopia. Nyitanĩra na Gatonyo wa Mbũgũ na Mũtheki Ngei o rũcinĩ tũkĩarahũka na Man Simon na Kata hwaĩ-inĩ tũkĩhũmũka magũkinyũkithie makinya ma kũgũra indo kũhĩtũkĩra Kopia.
Ona iria
ciothe ihuke igathira na ikariganira kwi magogona maingi maria mathamakaga imwe gikirita mothe iria gitumaga ireke ciothe ihuke igathira na ikariganira kiagire kigogona kiagire kigogona kiagire kigogona kiagire nduwa karigare kiagire kigogona kiagire kigogona kiagire kigogona kiagire Kigogona kiagire DMG. Oh yes, bitabuni ya kameme kayo kamoige. Nero bulu gritagwo ohaturi. Nero etagwo ati ohaturi no tukarogama. Ohaturi ne etagwo Dennis Degwa. Nero ne mali collab na Jin Mudhoni. Fabatuanie harato gutahereria. Okay, rwimbo rurani horo gä kä ndå tå ngä rä a tå tingä riganä rwo abatuanie arä tå ngä rä aja arä tå gåtahereria thamaki aragia oragia kä ndå må ndå angä rä a rä u ndingä riganä rwo yes nä mä tamå-inä ya kamnä kayo kamigä two John wa hianyo yes na live tå tå rehera tå rä o live må tambo-inä wa YouTube John wa hianyo nä gå tuona na we raingä ra thä inä wa må tambo wa YouTube haha å guo okay kitaka tujue wao hanini wale aje nayo tigegerero konjereire ya tigegerero konjereire ya tigegere aja kali jogo atika kirurume aya wewe kile live mtabaina wa YouTube tokageithia haha guo ri no na hajorotete haha thi haha aya tiao ta mweno yongi acha mweno yongi we acha dia acha kone ringi kone hau ngakuona one hau acha kona ini hau dia mweno yo hani one hau akara iguru hani one hau ugu hena kan hena kabisa kariri kare dina hoiti kawona mundu atuna uri mundu aturorera ri ahinya kaunya kunora guo gatigiri ukorokerethi kahinyire dio ethire ta kahinye kagugo ndiru na karuga gaka turona riu gaka wona muiroreri wona hinya gaka ri nye kunora guo ni ta kahinya hinya wone tugithiruka gaka ugo gaka sawa turo mwingi ahinya ekuna tugithiruka kanya hinya tuone mashiringi maria mane memo huko maiteke aya mutambo-inĩ wa YouTube John wa hianyo na ikanto cia mwanya muno irogoithia na Wanjiko agithika kia mukawa agithika muno Kamau Kang'ari mitambo-inĩ Jerry wa Gathuri asante sana gukamũrothi Miriam Njigo na Grace of Naivasha Iron Rock na Max Mushiri Shirwe Mwiro Pio Pio na Lucy Kirogo ndo Lydia Mwangi wa Wendani Jawa Mathaga ndo mwana Sami wa Kai wa Joan Shike kwa Kiai wa Naivasha Magi Bernard ndo mwana Baba Njao Steve Touch na John Magi Ganisho Kerai okay haya Lydia wa Mathai na Gora Mathika Jogwa Trench Coats Dongo wa Nyambura ole original na wakiro wa kuma kule mwana wa Murera Esther Dia asante sana Suwa Kuria na kuna hadu na Ruth Jabi odomo na Anwa Gare Hambo Grace Gesheha na Fede Deja Fede wa Deja Mushiri wa Gatanga Brian Oshine nyina wa Brian Angoko na gikonyo thoko ya Kairo na geitheke muno na mwe tuko tukimaririkana by the way Eric Bakita good morning Ani Ramon odomo na Esimai na Kepa Kinyozi kama ukanyi na Merian Waidra na Waidra wa Jeroge Libasha Merikuria Kus Dashirege ne Kush
gikoro ne kus mere kuria kus yes mere kamunya kaire tukamwa gina joy last one Rahab Jehia na Ruseka Fone Mase Boropis odona obudo mwana MC Kes Patrick John Kanana Baina Funa Maura Nathan Peter wa Goiwa shine nyingi ma bende chagana bana ndo akali ukisuzi atikashina Roja of Nyama na Magiwa Riwela asante sana Lizi Eliza yawe yakorogesha kulina dobelia kwa kejiro kirimo no kumudhinya wa omothe nago shirike terere osande sale kana muthenya wa kimezo kora twena gikundi kimwe tukwa tukiririkana na ni kuririkana gavana akoria the county kore gwitu yaugira mundu jure yakora eba ngire mucie aikare ethe magathi ino njira magathi me munini ni nenda temetwa mucie magathi mari nyine wa hinya atujaga na mulima toire nginya umuthi na matiare manene todo nando akwenju matiekere nani uguo twari tunini to ne matagacaga metagwo stainless steel ne magathi mari matare na munyito wa plastic mari mahanine mothe mahanine kumare kenjiriria nginya muico rungiria kina Jen Kige no koria makoreire nuta makoreire cirona ibas kubwa luci ne koreire macio akorire magathi mekirwo kiria munyito wekirwo plastic ru magathi mekirwo tumire cirona ibas kubwa reure hindi yo magathi matiakoragwo na nona unyitagira magathi hau ikagia kiara hau atiakoragwo na kindu na mundu uria urenja na ngienjire ndo igano ne ngiga na iroru tondu no ciuma wakumagambia kala litera twaginje tutegwa na magathi agicoka withio wegega gukigia kanyamu karia ka no nyaka uno ko twejagwo nako Kauno ko gekerirwa ya thitima kianjia kwe katikati ale goko kwa ale weka goko kianjia kurutira wira hau thitima kiharukio hau kianjia kuruta wira na riu kuma gavana wa Kuria county nekihanire wendi wake kana uria kionire ari wega nigetha andu matige gukorwo magicamania muno kunye ihinda ritu ri mundu enjerwo ku mucie no ngirora njini kio njuri yake ndaihu tikwenda agacoka kenja haha na haha tono hangikinyira ndagikinyira igoti na mwena uyu ungi na guku thutha yake mutigo uguo handu gikinyira ndio kanjuni kita itaruka ngofia sawa riu ri andu yaitu ni makorwo matari na wira na tia kenyudi pinyo ari marutaga wira wa yes na tuko haroji kenyudi wathi tiga kwenjegera turathigana hau mbere wega wacoka moya ukamucio ni makorwo matakumira muno na biacara ya magathi kagira muno na tumacini twakwenja njuĩrĩ wagweta magathi ũkandirikania nĩndagũthĩtwo namo gĩgũikara nimo kwenji ukenji rora nyina wanje na piripiri kaigua ikara wega na mwana ukaigua nginya ngoro ya tuba ndũngĩgika atĩ rĩngĩ ndũngĩenyenia rĩngĩ ũikara still nginya ũrĩrĩka warekerio kone gatari na benji cia kawa kana nona waru wandikirwo wega nona mundu akorwo hana no mundu ahanaga mugunda ahanaga njuĩrĩ mutwe ngenena hire muno wĩ thukuru wĩro wenje ũrege wetagwo kendio mũtaro haha mbere nginya haha thutha matiamenya igacoke tuike style ya gathuke mundu mujau nĩ wagathuke marutie style no marute style okay ũngĩenjwo atĩa araini gatagati ũtigwo mwena na mwena ũyũ renja mwena ũyũ na mwena gati gatagati tene gũthiĩ wenjwo. Alright, kwa tuko tukiririkana Kinyuthi kana ne mejanaga riu na giko tugimeta tia mare aingĩ okay ari wiki tugimwita tia tumwite Kinyuthi aya ikoria janagira kugwita tia Kinyuthi ngozi ni kura kwenjanagirwo aya nake mwijita tia wewe ni wahigiza acha nyino tugenderuria mwejani acha letu tirauma wega tumwite ati okay reke tumwite Kinyuthi tumaririkane tondu okay wera ni cokete thi kundu kuingi
Kinyuthi inyuthi ni ikoretwo itarĩ na biacara muno tumaririkane tukorwo tukimahoya na kũrĩa mũthikĩria rĩrĩa tukorwo tukiwakorwo kĩririkana mũndũ wona wamũgweta rĩtwa rĩake na harĩa akoragwo rĩu nĩ ihoya raikia kũrĩ Ngai akamũririkana na akamũgitĩra na akamũnyitĩra ihinda rĩrĩ maũndũ no marĩagĩra no tũrĩcokereria na twenjie kwenjwo box tutige wĩkĩra ngobia teno njĩkĩrĩte no kaine ciathirire Hello. Aya, tunya ni ora. Augeri ore mwe. Okay, wakamwira acokete ri. Kihinda giki kana ihinda ritu rigie COVID-19 Kenya kwina maundu matakoretwo makiri mega uhoro wigie kwaga gĩa kũrĩa kwina andu matarĩ na gĩa kũrĩa ona kwina andu makoretwo matarĩ nginya mawĩra by the way na wakorwo uri undu mũritũ mũno tondũ mũndũ ũcio nĩ akoretwo akĩnyitĩrĩra family yake ona akoretwo akĩrorwo igũrũ no kwa nĩ ahingĩirwo gũkũ nene na ateithagia andũ gĩcagi ita family yake mami wao na andũ tacio na nĩkĩo tũrĩ ta bũrũri tũkoragwo tũĩkaine mũno na gũkorwo tũgĩteithania ihinda tarĩ tũkoretwo tũgĩteithania na wanakorwo gĩthiĩ na mbere gũkorwo gĩteithia mũndũ fulani ũkamũtwarĩra gĩa kũrĩa ũkamũtũmĩra gĩa kũrĩa nĩ ngatho cia mwanya na Ngai akũririkane na akũrathime mũno na rĩrĩa kwagĩa na ũndũ nĩ tũkoragwo twĩ hamwe na hĩndĩ ya homa ĩno ya COVID-19 reke tũnyitanĩre nĩgetha tũkorwo tũkĩrũa na mũrimũ ũyũ na ho tũririkane andũ arĩa matarĩhota arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa arĩa matarĩ na mawĩra na maũndũ mangĩ ta macio nĩkĩo tũreta makambuni ũndũ mũna anyitĩte mi matiganĩte na andũ a wendi mwega nĩgetha tũkorwo tũgĩcanga mbeca cia gũteithia andũ arĩa matigĩtwo matarĩ na wĩra ona gĩa kũrĩa thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ tũreta COVID-19 Kenya Fund na mchango wako no kwa kwa account name the Kenya COVID-19 Fund account number nayo ni 204 255 4653 hiyo ni bengi ya Absa Kenya account number 204 255 4653 nayo account name ni Kenya COVID-19 Fund ningine utumira paybill number 99900 paybill number 99900 account wekire rĩtwa rĩaku o kĩrĩa wĩkorwo na kĩo okorwo nĩ kuma ciringi 5 gũthiĩ na igũrũ o kĩrĩa wĩna kĩo gũtirĩ kĩndũ kĩnini ũgĩteithia mũndũ ũrĩa ũngĩ na maũndũ no marĩagĩrĩra nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ na wakamwĩra twete thimũ rĩ tũririkanie mũthikĩrĩria twĩna mbia ciake ciringi 50,000 na tũgĩka draw thutha wa kahinda gatarĩ kũraya ona twamba tuoya ndimũ ta ithatũ gũinyũ gũtuĩke draw no ũratũririkanie kana ũratwĩra atĩrĩrĩ wona wathikĩrĩria mũini ũyũ rĩ etagwo atĩa kana rwĩmbo rwĩtagwo atĩa ũyũ ũguo Israeli Misri na Doto Wikayuta Otago Mede ona mede Okeruta Israeli Misri na Doto Wikayuta Otago Mede ona mede wega Wikayuta Otago wega ona kanare Wikayuta Otago Mede ona mede Wikayuta Otago ona kanare Wikayuta Otago Ocio no ratwĩra etagwo atĩa kana rwĩmbo rwĩtagwo atĩa namba itũ SMS nĩ 22017 22017 namba itũ SMS 22017 twendi mũcigana ona ũgĩtwĩra wĩtagwo atĩa wĩ mwena ũrĩkũ na nĩ kĩnyũthi ũrĩkũ kwenda gũkorwo ũkĩririkana na wamũririkana ũmenye nĩ ihoya ũrakorwo ũgĩikia kũrĩ Ngai wona wagweta rĩtwa rĩake harĩa rĩ Ngai akamũririkana na akamũnyitĩrĩra na akamũmenyerera hello hi mambo karibu sana turalia nao ungwaro kuhana atia karibu sana thank you tukogeria waikia thĩinĩ wa mix hey aha tumwĩre Ngai no akamũririkana maũndũ no marĩcokereria hatatũ tu asante sana mũthenya mwega mũno bye hello
Woi. Kwega muno. Gagithika muno. Sagana mambo. Icio nĩ irathimo, karibu sana, tũrekwenda kũririkana Kenya ũthiũ ũrĩkũ? Aha. Akoragwo ha. Sasa ũgĩe na mũthenya mwega mũno. Mũratwo geithĩka mũno mũno. Karibu sana. Audumu nawe, thank you so much. Haya, hello. Woi. Naivasha kwa hana atia. Karibu sana. Guthi na kauru. Oh yes. Maũndũ no makwagĩra. Agerere hau. Asante. Nawe ũgĩe na mũthenya mwega mũno.